Dagoretti ya mũhuro gũkaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na kĩama kĩa mawokiri LSK gũtongoria mĩhang'o-inĩ ya kwĩtana na ngero iria itũngagio atumia. We are not just planting trees, we are also looking after our food security. And we are also looking at opportunities for us to have enough production so that we can not only secure ourselves in terms of food production, but we are also going to produce enough food for us. Leo hii ni siku kubwa kabisa, ni siku ya mazingira nchini. Kila mtu arudi shule yake ya msingi aweze kupanda miti. Nĩ kwarĩ na mbura ya munĩko nene mũno yakuire mĩtĩ ĩgĩkua indo nyingĩ na nĩ twatuĩkire andũ a gũthĩnĩka mũno kwa ihinda iraihu. Gũtirĩ security, tukĩthiĩ kũgũra capa ĩrakuo na kabagi, thimũ tũtingĩruta nginya bara, huwezi tuma hadi mtoto pahali nĩ kũiywo. Amũkĩra ngeithi ciakwa, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. President William Ruto nĩ atongoririe a Kenya igongona-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ mũthĩ ũyũ wa mazingira, na nĩ igongona riuma thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, rĩgĩkinyio nĩ maobitha a thirikari arĩa nĩ hamwe na minista wa marĩa marigicĩirie Deborah Barasa. Na Ruto augĩte thĩna mũnene ũrarĩ wagi wa mĩũngũrwa ĩrĩa rĩu irateithĩrĩrio gũkũrio nĩ maobitha mbũtũ-inĩ ya mbirarũ, rũhonge-inĩ rwa NYS, ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ na rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ. We have agreed now as a government that we are going to scale up. The bottleneck that we have had over the last 2 years is the availability of seedlings. Many people are looking for seedlings in all manner of places. They cannot find this. And as a result, we have different interventions to make sure that there is availability of seedlings. We have mobilized our military to produce seedlings, National Youth Service to produce seedlings, our prisons to produce seedlings, forest community organizations to produce seedlings, private sector people to produce seedlings. We have asked the Ministry of Education, and the PS is here, to work with the members of parliament so that we access budget from the Constituency Development Fund. We have now isolated 5% of the Constituency Development Fund for purposes of seed production. Na Ruto augĩte ũhandi wa mĩtĩ ũrĩ na itemi inene makĩria harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na bũthi wa irio. We are not just planting trees, we are also looking after our food security. And we are also looking at opportunities for us to have enough production so that we can not only secure ourselves in terms of food production, but we are also going to produce enough food for us or enough products for us to export. Na akenya no marathiĩ na mbere gũikĩrio rĩtana moe mweke wa mũthĩ wa ũmũthĩ kũhanda mĩtĩ itemi-inĩ rĩa gũthĩngĩcĩra marĩa marigicĩirie. Akĩaria arĩ o gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte marendekithia o mũndũ kũhũndũka thukuru-inĩ wa mũthingi ũrĩa athomeire na kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga matunda. Wakenya wenzangu, leo hii ni siku kubwa kabisa, ni siku ya mazingira nchini, na tumetoa mwito kama serikali, kila mtu arudi shule yake ya msingi aweze kupanda miti, na tunanuia kwamba tutaweza kupanda miti ambayo itakuwa ni ya matunda, na hashtag yetu ni Turudi Primo. Italingana kama wewe ulienda primary school, lakini tunasema turudi primo, turudi primo. Kila mtu arudi leo kwake, tupande miti. Augĩte rũhonge rwa ũtungata wa mbeũ njĩthĩ NYS nĩ rũgũkorwo rũkĩnyagia mĩũngũrwa kũndũ gũtiganĩte. Augĩte kuma mwaka-inĩ wa 2022 makĩria ma mĩtĩ birioni 1 nĩ ĩhandĩtwo itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ. Sasa hivi tangia tuanze huu mradi zaidi ya miti bilioni 1.06 imeweza kupandwa, na ili kuweza kuwafikia lengo la kupanda miti bilioni 15 kulingana na ruwaza ya Mheshimiwa Rais, tunanuia kuongeza misitu yetu na miti yetu ichukue 30% ya ardhi yote ama eneo lote ambalo liko katika chini ya milki ya nchi Kenya. Na maobitha a thirikari nĩ mathiĩte na mbere na gũtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ. Mũthĩ ũyũ wa thigũkũ ya mazingira mwena wa Murang'a, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi augĩte rĩu marathiĩ mathukuru-inĩ marĩa o mũndũ athomagĩra na magateithĩrĩria harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũrĩa ahete aciari ũndũ ũmwe na arutwo mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya matunda ĩtanyihĩire 5,000 nĩguo mahande mũthĩ ũyũ wa mazingira. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩwe ũhinyĩrĩirie mũingĩ bata wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Tũhande mĩtĩ kwa wĩingĩ, tondũ nayo thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ ĩrauga tũrendwo tũhande mĩtĩ, no ĩgatũria we adopt a school. Mũndũ acoke kũrĩa athomagĩra oke ateithĩrĩrie ciana na aikari a kũrĩa aumĩte kũhandwo mĩtĩ. Endekithĩtie ũhandi wa mĩtĩ ya matunda amu thengia wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩ ũtonga mũnene, tondũ mũndũ no endie matunda macio na ekĩre kĩndũ mũhuko. Na ũngĩka ithabu mĩtĩ makĩria ma 5,000 ĩtuĩke ya kũhandwo matũra-inĩ ma icagi, matũra ta merĩ matatũ, maũndũ marĩa mangĩoneka thutha ũcio nĩ manene, tondũ mũtĩ ũmwe ũngĩciara wa mũhando maembe na nĩ wahanda mĩtĩ 5, mĩtĩ 10, maembe macio iembe rĩgũrwo ciringi 17, tondũ nĩguo tũragũrĩrwo. Mũtĩ nĩ waciara maembe 100, wĩna mbeca cigana? Mĩtĩ 10. Rĩtana rĩake nĩ rĩhinyĩrĩirio nĩ MCA wa wondi ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Gathee wa Njeri, ũrĩa ugĩte mĩtĩ ya matunda no ĩkorwo na ũguni mũnene kũrĩ andũ a Gaturi amu tĩri wa kũu ti mwega na mĩmera ĩngĩ. Gũsupport ũguo PS auga ũhoro wa kũhanda mĩtĩ thigũkũ ĩno ĩkũ, nĩ tũrenda andũ othe makorwo makĩhanda mĩtĩ twĩrĩ ũcio gũkũ gwitũ Gaturi. Environment itũ ĩtĩkĩtie ũhoro wa ũkũria wa macani mũno, no nĩ tũhandaga mĩtĩ ĩkagĩra. Nĩ tũrasupport andũ aitũ through program ĩtagwo Floka, tũkamahe mĩtĩ ya kũhanda kũnyitana na World Bank, makahanda na nĩtuonete andũ makũrĩtie mĩtĩ itũ ĩgacenjia nginya weather. Marĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi kũrĩa aciari na arutwo mahetwo mĩngũrwa ya mĩtĩ ya matunda makĩria ma 5,000 mahande mũthĩ ũyũ wa Mazingira Day. Rĩu niĩ nĩ ngwĩrutĩire ngoka gũkũ gĩikaro gĩkĩ gĩa cukuru, tondũ cukuru ũyũ wĩna arutwo aingĩ ona kwĩna aciari, ngamarehera mĩtĩ ya matunda ĩrĩa makũhanda. Ndinauga mũrĩkĩrie hau, no tũhande mĩtĩ kwa wĩingĩ. Gũkũ Murang'a tũtirĩ mbere mũno, nĩ tũkĩrĩtwo nĩ Nyĩrĩ in terms of tree coverage. Rĩu nĩ ndĩrakĩmũhoya na noguo ngũgĩũkĩte. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ atĩ anyiti itemi nĩ mendekithĩtie mathukuru kũhĩmbĩria kũruta ciana igũrũ rĩa kũmenyerera marĩa marigicĩirie. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũmatua mabarũthi ega a ũhandi wa mĩtĩ, nĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera matukũ-inĩ maroka. Na thukuru wa Brookshine mwena wa Kamulu nĩ ũmwe wanang'etherwo nĩ mwaraho wa mbura ya munĩko ona ningĩ riũa ihiũ makĩria, ũmũthĩ ũyũ magĩtĩĩra kũhanda mĩtĩ 2,000 mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratarĩria. Mathukuru mangĩhĩmbĩria ũndũire wa gũbundithia ciana kũhanda mĩtĩ, thĩna ũrĩa ũng'etheire bũrũri wa marũrũ ma ũcenjia wa rĩera no ũtuĩke wa kũhĩtanwo naguo na ihenya, amu ũhoro ũyũ no ũtambe nginyagia matũũra-inĩ. Na wasaidia wanafunzi wetu waweze kutoka nje wakimaliza chuo, wakiwa kule nje wawe kama ambassadors wa mambo ya environment. Kwa nini tunasema hivyo? Vizazi vijavyo visipoelezwa sasa mambo kuhusu mazingira, tutakuwa na hali ngumu, na Kenya itakuwa pahali pagumu ambapo kila raia atakuwa anaona Kenya si pahali pazuri pa kuishi. Thukuru wa Brookshine mwena wa Kamuru nĩ ũmwe ũiyũkĩtie ũhandi wa mĩtĩ na ũritũ mũnene thutha wa gũkorwo ihinda rĩmwe wanekora ũgũmĩirwo nĩ riũa ihiũ makĩria kumana na kũrĩa ũrĩ, na oho kũgũmĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ magĩtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kwĩgita, ta ũrĩa Eunice Wanjikũ, mũrutani thukuru-inĩ ũyũ, aratarĩria. Ĩrĩ mĩthiru nĩ kwarĩ na mbura ya munĩko nene mũno yakuire mĩtĩ, ĩgĩkua indo nyingĩ, na nĩ twatuĩkire andũ a gũthĩnĩka mũno kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo twakinire tũkiuga atĩ no mũhaka tũbundithie ciana citũ wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ, nĩgetha tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩgetha tũgĩe na rũciaro rũgũka rũkũmenya bata wa mĩtĩ. Na nĩ tũmabundithagia ona mahanda mĩtĩ to kũhanda tu, nĩ mahande mamĩhe maĩ. Arutwo arĩa makoretwo makĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno maugĩte nĩ mataũkĩirwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciao wa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Right now we have achieved a difference between other schools and ours by having a hand from not only ourselves or the news or just the administration itself has helped us to achieve our goals in moving forward to improve our environment as it is. Nimeweza kujifunza kwamba tukiwa na mazingira safi tunaweza kupumua vyema na pia mazingira safi inafanya mazingira yetu iwe ionekane vizuri. Ceceni yaku nawe Inoro FM kuma Kamuru niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mũingĩ wa matũra ma Gacui na Muthũa Ndagũrĩtia mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ makaĩte nĩ kwagagio nĩ mbatũni ya imwana iria iramatharĩkĩra na kũmatunya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na nginyagia kũrĩ mũthenya barigici. Maugĩte mbatuni ĩno yũmbĩtwo nĩ tũmwana tũnini rĩu makĩenda honge cia kĩũgitĩri kwambĩka birigiceni ya kũhĩtana nao. Mwandĩki witũ mwena ũcio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Aikari aya maugĩte atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matũra-inĩ macio, makiuga mbatuni ya imwana nĩ ĩramagagia ũtukũ na mũthenya, kuona ceceni nini ya borithi ya Gacui ndĩrĩ yacokereria kuma ya mundio mwaki hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z. Kwa marĩtwa njĩtagwo Shell Mitho Wanjiru kuma Ndagurĩti Gacui. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, tũtirĩ security hau ha civil nĩ kwacinirwo nginya thaa ici tũtirĩ twakĩrwo rĩngĩ, gũtirĩ security. Tũkĩthiĩ kũgũra capa ĩrakuo na kabagi, thimũ tũtingĩruta nginya bara, huwezi tuma hadi mtoto pahali nĩ kũiywo. Nakuo mwena wa Muthũa Uthiru rũgano no ta rũu, ũtunyani wa thimũ cia moko ũkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, rĩu aikari a matũra maya magĩikara na hahũ. Mbere nda itũra rĩa Muthũa nĩ itũra rĩrakoragwo rĩega before ona maandamano moke, no kuma maandamano moka nĩ marĩicire goons kana tũmĩkora kwĩyũkĩrĩria tũmwana tũnini tũingĩ nĩ tũmwe nĩ tũ dropouts twa high school, na thengia gũkorwo rĩu kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri nĩ kwagĩte mawĩra gwĩ tũmwana tũtũ twa rika rĩrĩ. Na rĩu morĩtie thirikari gũkinyanĩria mũbango wa Nyota na Waragania nĩgetha mbeũ njĩthĩ aya magĩe na mĩeke ya mawĩra, makĩenda macibũ kũhũthĩka na njĩra nene itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango ũcio. Na tondũ nĩtũraigua kwĩna Nyota program ĩrehetwo nĩ thirikari, mũbango ũcio ti mũũru, nĩ mwega, no nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna mũbangĩrio mwega wa kwamba nginya kũvet arĩa maraneo mbeca nĩ a. Nĩ wega korwo cibũ no involve andũ mokage mandĩkĩte CV na record ya history yao yo nini gũkamenyeka before maneo. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM kuma Ndagũrĩti ya mũhuro kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kĩama kĩa mawokiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩcakaĩte wongerereku wa ciĩko cia ngero iria irongoreirio atumia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Faith Odhiambo augĩte rĩu mbara ĩno irabatara ũnyitanĩri wa honge itiganĩte na anyiti itemi ngũrani. Na kaũntĩ ya Kajiado nĩ kũmwe ngero ici ikoragwo irĩ nyingĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩtũngagio airĩtu na atumia gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ciongererekete kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, rĩu kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũtongoria wao Faith Odhiambo meranĩire kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ cianyiha oro ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na atabania acio. After listening and the work we had done also in the task force, we said we can't just wait until the report comes out. We said let's Rongai Kajiado ya rũgongo, atongoria a ikundi itiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ Kajiado makiuga ona gũtuĩka itũmi nyingĩ iria icũngagĩrĩria ciĩko ici ciaya kũgirĩrĩka, marenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kũmateithĩrĩria thabarĩ-inĩ ya ũhukia wacio. Mostly you'll find that it's negligent from the parents. So you find that most of the children who are in sponsorship are from a single parent, also child-handed because there is orphans, whereby you may find that the parents have died, and also to some cases you may find that people who have migrated from other areas, maybe they are in Kware, which is a slum, so you find that they do not have any source of income, and so we also do sensitization and train them on income generating activities whereby they can be a bit sustainable and also able to cater for their children. Kajiado, dhulma ya kijinsia imekuwa katika hali ya juu, mauaji ya kina mama imekuwa katika hali ya juu, na sisi pia tunasema kati ya hizo vitendo ya kiunyama, wanawake wako hatarini, maisha yetu iko hatarini, haswa sisi wamama walemavu. Ongea na serikali na washikadau wote Kajiado, ili tuweze kujua vile tutaweza saidia mafunzo, awareness creation, ili wamama waweze wakajua haki yao kwanza, na waweze wakajua even the prevention of the gender based violence, ndio iweze kuwa pungua katika jamii. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ĩyo kuma Kajiado nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ino mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Kiumia gĩkĩ nĩ Happy Customer Service Week. Ithuĩ Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria we cambĩki witũ, onawe mwonjoria wonjorithagia na ithuĩ. Have a beautiful customer service week. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Ũkĩrĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Nĩ ahonoketie, akamenyerera, akangitĩra na akandeithia ona gũtũhe kanya kangĩ Friday ĩno ya kerĩ ya mweri ũyũ tũrĩ wa 10. Nĩ makũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai. Ũkamũrũ ũkamwarĩ wa ithe witũ, tũgĩe ngwatanĩro mũthĩ ũyũ wa mazingira. Na nĩ njũĩ no ũragĩgũtwara wega na maũndũ no marathiĩ wega, na ithuĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa ũka kũgomana na hinya wa Ngai, wa kũgomana na Ngai kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria ũmũthĩ arĩ Friday ya mahoya. Na nĩ ũndũ ũcio no ũtũme request cia mabataro maku kũgerera SMS ya 22989. Kũrĩa kwa X nĩ at Inooro K kana at Mũturu wa Mũirũ. Kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inooro FM ona ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa me kũrĩa kwa YouTube, ona wĩ diaspora, we wothe wĩna ibataro, ũndũ ũmwe nĩ atĩ nĩ twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe atĩ Ngai nĩ egũka na agomane na mabataro maitũ. Wĩharĩrĩrie tũkaĩre mwathani, wĩharĩrie tũrĩrĩre mwathani, wĩharĩrie twĩte mwathani, nake etwo nĩokaga na nĩonekaga, na tondũ we haha nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Na tutanaigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũingĩre mahoya-inĩ, ngũririkanie cia Jipange na Viusasa, nĩ tondũ rĩu Viusasa nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu nginya nĩ ũrehotania kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa, 50,000 o mũthenya, kwĩna 500,000 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa 2 mirioni. No gũ-subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724 177, namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku. Coka wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60. Wahota gũtuĩka mũhotani. No subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie negaterevwo nĩ Betting Control and Licensing Board, license number 0000276. Thaa 7 ĩna ndagĩka 23. Ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM. Kanitha nĩ wa kũrikĩria. Niĩ na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Ceceni hakuhĩ. Ĩ na nĩ ma na ti itherũ hatirĩ ũndũ ũngĩ hũruru. Yesu nipeleke kure kwa Baba nikaishi naye kure mbinguni, kwenye mji wa ruru, mlango ni ya dhahabu. Kweli jamani, eh? Oh yes, maũndũ magoka meigĩte wega properly etha tũigue ciugo cia gũtũtongoria. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Oh, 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 lulu, oh, oh, lulu, oh, iko mbinguni. Ooh. Yesu nipeleke. Twende sasa, twende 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 twende. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũyũ. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, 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 lulu. Oh, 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 lulu. Oh, oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani, O Yesu nipeleke biguni kwa Baba, ururu iko biguni nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana mũciĩ mwega na mũthaka wĩ igũrũ. Ĩĩ nĩ ma na ti itherũ nĩguo tũraririkanio ũrĩa gũgakorwo gũikaire na ũrĩa gũgakorwo gũtariĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ tũkorwo tũkĩrikĩria, tũkorwo na tũkĩhoya, tũkorwo na tũgĩthaitha mwathani, tũkorwo na tũgĩta Ngai atũririkane, atũiguĩre tha, ona ningĩ atũkĩre na atũhatũre maũndũ-inĩ marĩa tũragerera na maũndũ maritũ mena thĩna megũtũtua nda, megũtũmakia, ona ningĩ atwagĩrĩrie mũtũrĩre na nĩgetha thutha ũyũ maũndũ magĩre. Na nĩ atĩ we hihi nĩ ũmakagio nĩ maũndũ, we hihi nĩ ũtangagwo nĩ maũndũ, we hihi nĩ ũthĩnagio nĩ maũndũ, thaa ici nĩ ũrahahũka, nĩ ũramaka, nĩ ũrainaina, nĩ ũretigĩra, nĩ ũreyũria gũgũthiĩ atĩa. Oya guoko na igũrũ uge ona niĩ noguo hana, nĩ twatũkania nĩ tondũ nĩ tũthĩnagio nĩ maũndũ, ona gĩthagathago hakuhĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, ona kwĩyũria atĩ gũgũikara atĩa na gũgũthiĩ atĩa, rĩngĩ na rĩngĩ ona tũkarigwo mũtũrĩre ũyũ thutha-inĩ gũgũikara atĩa. No nĩ ndoka gũkwĩra ũrĩa maandĩko matũririkanagia maita maingĩ na maingĩ, tũtigetigĩre ona tũtikamake. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Na nĩ ma na ti itherũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete nginya agĩtũtũmĩra mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, na Jesũ akua ariũka ambata igũrũ tũgĩtigĩrwo Roho Mũtheru. Ĩĩ na nĩ atĩrĩrĩ, mathĩna na kĩmako na guoya itibatiĩ gũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa na wa ũrĩa ũngĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkĩgomanaga na maũndũ maritũ, mĩrimũ, gũkuĩrwo na mathĩna na wagi na kũhinyĩrĩrĩka, no Ngai atwĩraga arĩkoragwo hamwe na ithuĩ ona gwĩ kũritũ, o ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũikaire, Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩkĩo mũnabii Isaia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ enda gũtwarĩria na maandĩko marĩ Isaia 51 mũhari wa 12 nginya mũhari wa 16, na maandĩko makoiga, niĩ rĩ nĩ niĩ ũrĩa ũkũhoragĩria, we nĩwe ũ atĩ nĩkĩo wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũgũkua, kana ũgetigĩra mũrũ wa mũndũ wa gũkũ thĩ ũrĩa ũgatuo ta nyeki. Nawe ũkariganĩrwo nĩ Jehova ũrĩa wakũmbirie, we ũrĩa watambũrũkirie matu mairũ ona akĩhanda gĩtina kĩrĩa kĩrũmu gĩa thĩ, na ũgatinda hingo ciothe wĩtigĩrĩte marakara ma mũhinyanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekwĩharĩria aninane. Namo marakara ma ũcio mũhinyanĩrĩria rĩ menake, ndagakua aharũrũke kwa ngoma ona kana irio ciake ciage, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũtũmaga iria rĩikie ndihũ nginya makũmbĩ ma maaĩ makaruruma. Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, naguo ũhoro wakwa nĩ ndĩwĩkĩrĩte kanua gaku, ngakũhumbĩra na kĩruru gĩa guoko gwakwa. O niĩ ndatambũrũkirie matu mairũ na ngĩhanda gĩtina kĩrĩa kĩrũmu gĩa thĩ. O niĩ ngwĩra andũ a Zayuni atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ akwa. Nĩ mwathani ũratũmĩrĩria na agatũririkania tũtige gwĩtigĩra, tũtige kũmaka, Nĩ tondũ andũ no arĩ amwe, no Ngai nĩwe wĩ hinya na arĩkoragwo hamwe na ithuĩ na arĩkoragwo agĩtũteithia mũno makĩria. Aya nĩ andũ magereire ruo rũingĩ mũno, aya nĩ andũ monete mĩnyamaro, aya nĩ andũ matwarĩtwo ithamĩrio, nĩ andũ mathĩnĩtio mũno mũno makĩria, no Ngai akĩmaririkania, noguo aratũririkania e hamwe nao. Ona ningĩ nĩ atũmagĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa tũkũritũhĩrwo, ona gũtekũmakania ũrĩa maũndũ maritũhĩte. Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũhari wa 12, niĩ rĩ nĩ niĩ ũrĩa ũkũhoragĩria we, nĩwe atĩ nĩkĩo wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũgũkua na ũgetigĩra mũrũ wa mũndũ wa gũkũ thĩ ũrĩa ũgatuo ta nyeki. Nĩ Mwathani ũratwĩra kũgerera mũnabii Isaia. Gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro, ici nĩ ciugo cia hinya mũno makĩria. Mũrũ ndoka gũkwĩra, Mwathani nĩguo aratwĩra, ndũgetigĩre, ndũkamake, ndũkainaine, ĩ ona ndũkaigue guoya, nĩ tondũ Ngai nĩwe watũmbire, nĩwe mũtũtũria. Mũndũ nĩ akuaga, maũndũ nĩ makinyaga mũico, no ĩndĩ Mwathani nĩ mwĩhokeku. Na tamaka ona gwĩ kũritũ atĩa, no okaga. Ũragĩtigĩra nĩkĩ? Ũretigĩra nĩkĩ mĩaraho ĩno? Ũraigua guoya nĩkĩ? Ũramaka nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ macio magũkorete magagũtua nda? Nĩ maũndũ marĩkũ macio mokĩte ũkarigwo kũrora nakũ? Ĩ kwĩ Ngai mũnene, kwĩ Ngai ũiguaga tha, kwĩ Ngai ũhoranagĩrĩria, kwĩ Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra, ndũkamake, ndũkainaine, ndũkaigue guoya, nĩ tondũ wĩna Mwathani nĩ ũgũtoria na nĩ ũgũtobora. Na Ngai ũyũ ndahana mũndũ, nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Ithe ithuĩ tũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 29, Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma ĩ cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, ĩ tondũ Ngai etagwo mũtoria. Ĩ arogũkĩra na arogũcerera na aronjerera. Ndĩrenda tũhoe, twĩtĩkanĩrie hamwe, njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka mĩaraho ya ũmũthĩ. Reke tũhoe. Ĩtĩkia Ngai, njĩtĩkie Ngai. Atwĩra tũtigetigĩre nĩ tondũ nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũgoca, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia Ngai, nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tondũ rĩ hinya, na ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nĩ thengio nĩ mweke na kahinda ona muoyo gwata mahinda maya. Tũtiroya ũndũ ũyũ no hũthũ, ĩndĩ nĩ ũhoro wa gũcokeria ngatho na gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia mũno makĩria. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire Mwathani. Tũngĩtua gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ta ũrĩa thaburia 103 ihugĩte, tũkona wega na ũtugi waku na hinya waku Mwathani. Amũkĩra ngatho. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega ona mahinda-inĩ maya. Mwathani, nĩ tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ na waganu witũ, ũthambie na thakame ya gatũrũme. Tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme, na wĩtĩkĩre Mwathani gũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ tũrĩ aika tũtingĩhota. Ona mehia maitũ nĩ mekũgirĩrĩria ũtũigue, no tũhingĩrie mahoya maitũ na gũkorwo gwaku kũgĩe hamwe na ithuĩ. Tuohere no tũrekere Mwathani, no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩu kũgomana na ũmwe witũ. Mwathani, twagomana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, tũgomanĩte harĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge, tuoka kwĩitũrũra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, na gũcemania na hinya waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Thengio na nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũturĩria kũndũ gũtiganĩte na kũrĩa gũtũirĩte no ĩkura. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra igongona rĩa ngatho, ĩtĩkĩra kwamũkĩra mahoya maitũ, ĩtĩkĩra gũtwĩtĩka mahinda maya no tũigue, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Tũkĩte Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmakĩtio nĩ maũndũ, nĩ tuonete maũndũ ma gũtũtua nda na gũtũinaina, nĩ tũgereire maritũ, nĩ tũgereirio maritũ, nĩ tuonete ruo, nĩ tuonetio ruo, nĩ tuonete thĩna, nĩ tuonetio thĩna Mwathani. Na tondũ nĩ watũmĩrĩria na kiugo gĩaku, watwĩra wĩ hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda, ĩtĩkĩra rĩu Mwathani Ngai gũgomana na mabataro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrora na ritho rĩa tha yothe me mĩtambo-inĩ na maũndũ marĩa mamegiĩ na mabataro mao. Mwathani, nĩ tũkwenda gũkũnengera ona mĩciĩ itũ na mĩtũrĩre itũ. Mwathani, ĩtĩkĩra gũcerera Mwathani bamĩrĩ ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria. Mwathani, ona hiko iria irũgamĩrĩirwo, Mwathani, ũicerere, ona arĩa singles ũmacerere Mwathani, ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ ũmacerere, mokĩre no marũmbũiye Mwathani Ngai, no monekanĩre Mwathani, ona ũhande mĩciĩ ya andũ aku Mwathani Ngai, ũrehe wendo, ũiguano, ũrũmwe, gũkiranĩrĩria, gũthikanĩrĩria Mwathani, ona ũgĩe kuo gũkorwo mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ĩthiĩ na mbere na ĩgacĩre. Nĩ tũkwenda gũkũnengera mwathani Ngai ona ciana iria ũtũhete mwathani na nĩgetha ũithamakĩre. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka ona tondũ wa arĩa matarĩ ciana mwathani, tondũ watwĩra tũtigetigĩre ona mwathani matigwĩtigĩra tondũ nĩ ũkũũka na nĩ ũmatuge na ciana mwathani. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ona atumia arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩakinya mwathani nĩ mekuohoka wega. Arĩa maraĩra ciana nyinyi nĩ igũkũra mwathani ikĩendagwo nĩwe na andũ mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ĩtĩkĩra kũheana mabataro ma mĩciĩ itũ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro. Ĩtĩkĩra mwathani na gũcera ciana mwathani ona mahinda maya tamu ĩno ĩrathiĩ gũthirĩkĩra. Mwathani rĩu marorete kwambĩrĩria igeranio cia kũhinga tamu ĩno kiumia tũrorete twamaneana na kũrĩ we Ngai. Ona twaneana arutwo a grade 6 na grade 9 na form 4 makĩharia nĩ ũndũ wa KCSE. Mokĩre no mahotanire no matoranie. Twaneana arutani othe, aciari na areri mwathani. Twaririkana ona arutwo a university ona makĩria cia mũingĩ mwathani arĩa kũgometwo nĩ arutani. Ĩtĩkĩra gũthondeka njĩra, ĩtĩkĩra mwathani kũgĩe njĩra na nĩgetha mathomo mathiĩ na mbere mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩyonania maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani. Gatagatĩ-inĩ kau nĩ tũkwenda gũgũthaitha nĩ tondũ wa arĩa arwaru, arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ndwari, arĩa mĩĩrĩ yao ĩratura, arĩa mena ruo rũingĩ mwathani, arĩa mena ciũria nyingĩ, na tondũ we nĩwe Jehova Rafa, nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Aya marwamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arigitani o marikani wa kũrĩa kũgometwo nĩ arigitani mwathani kũgĩe njĩra. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena kĩeha na ihoru nĩ makuĩrĩirwo nĩ endwa. We mwene kũmanĩria na kũhorerania, momĩrĩrie no mahorerie, no magirie maithori, no mahe thayũ waku na ũkae kũmarora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugirikana ciana cia ndigwa na cia ngoriai. Ririkana atumia a ndigwa na athuri arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa na makuĩrĩirwo nĩ arĩa metainwo na arata ona aruna mwathani. Tĩkĩra kũmahoreria na kũmomĩrĩria mwathani Ngai nĩ tondũ wa mabataro mao mũthenya marĩa mabataranagia mbia, na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku tũteithie tũgĩe nacio twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mwathani, tũrĩhane mwathani, tũgũtungate ona tũrũmbũiye arĩa matehotete. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ngai wa tha na Ngai mũtugi na Ngai wa magegania mwathani, twera kũneana mawĩra maitũ marĩa tũrutaga o mũthenya ona biacara mwathani igĩe na umithio, tondũ twĩra ũrathimaga wĩra wa moko maitũ ona mawĩra maya maitũ marathime. Arĩa matarĩ mawĩra marogĩa namo na mena maruta tarĩ wĩra waku mararuta, biacara irwarahũka, mĩtũrĩre ĩrwarahũka mwathani. Matukũ maya ma mogwati maingĩ mwathani Ngai tũrangĩre no tũmenyerere no tũgitĩre, tũrigicĩrie na thakame ya gatũrũme kũrĩa tũtũraga na kũrĩa tũikaraga, gwatwo ona bũrũri witũ wa Kenya. Garũrai ici atunyani, anyamarani, anyitani kĩa hinya, anyitani mĩgwate, atunyani mwathani, akunganĩria wara othe macenjie no magarũre. Tũkĩririkana mbirarũ na birithi na arangĩri mwathani Ngai, wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania. Nĩtũgweteire tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia, nĩtũkwĩrĩgĩire na tũgagũtanya mwathani, na tũgakwĩhokera mĩtũrĩre itũ na mĩoyo itũ. Garũra arĩa moraganaga, cenjia arĩa marathugunda kũninana, cenjia arĩa marathugundanĩra maũndũ moru. Ĩtĩkĩra mwathani kwĩyonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani we mwĩhoko na gĩtũro gitũ kĩa agu na agu, nĩtũkwenda gũkwĩhoka mũno tũgĩgũthaitha tuongerere wĩtĩkio, na nĩgetha twetĩkia twĩkĩrwo no twĩkĩre marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mwathani Ngai. Ũka rĩu na nĩgetha mwathani ũikaranie na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ. Garũra arĩa matahĩtwo nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, garũra arĩa matahĩtwo gayism, lesbians, marĩa matahĩtwo nĩ maũndũ me magigi, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ mwathani ma kwagagia na kũnina na gũcokia na thutha mwathani. Ũka rĩu ũmakũre, na tondũ arĩa makũrĩtwo nĩ mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo nĩ akũre kũna. Aya nĩ twamohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ngai wa tha na Ngai wa mageganio, kana nĩgetha ũtũririkane. Ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no ũrũgamie wega, no ũhande wega. Ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ Ngai. Ũkana nĩgetha ũririkane atongoria othe arĩa mahetwo ũthamaki bũrũri ũyũ mwathani, arĩa marathamaka na maratũtongoria mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro. Ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mwathani. Ngai mũigua tha, roho wa ungumania, ũici, wĩtahĩri, ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ, ũninani kĩũteti, mĩario cau na maũndũ me magigi, nĩ twaregana namo bũrũri-inĩ ũyũ. Ũka mwathani ũtũthamakĩre bũrũri wa Kenya. Ũka mwathani Ngai, ona twahoera ikonomi ya bũrũri yarahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na thogora wa mũtũrĩre mwathani mũrigo ũcio hũahũe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkwenda kũririkana arĩa mena macira, na nĩgetha kĩhoto na ũma cionekane mwathani Ngai. Tũgĩikano na me njera na rũmandi, arĩa me thero, arĩa me nja na mbũndi, arĩa meteire gũtuĩrwo, othe twamaneana na kũrĩ we mwathani, na nĩgetha kĩhoto na ũma cionekane. Ti itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha mwathani. Rĩu gĩũke ũhonokie mwathani Ngai arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Kanitha waku ũririkane ũrũgamie wega na ũhande wega gwata ndungata ciaku. Ũhoro wa kwendana, ũhoro wa gũkiranĩrĩria, ũhoro wa gũthikanĩrĩria, ũhoro wa gũtambia injiri, ũhoro wa gũgũcũthĩrĩria, ũhoro wa gũkwĩhoka na gũgũhĩtĩkia Mwathani. Cironyita thing'ana nĩgetha mĩtũrĩre itũ Mwathani twatũra tũkwendete na tũkwĩhokete na twĩkaga ta ũrĩa we wendaga Mwathani. Matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka ũkahe andũ aku muoyo wa tene na tene. Ngai wathana, Ngai mũtugi ũkana nĩgetha ũtũririkane. Ngai mwega na Ngai mũtugi ũka ũririkane ona arĩa me mabũrũri-inĩ ma na nja, mamenyagĩre no magitagĩre Mwathani na matikanariganĩrwo nĩwe me mabũrũri-inĩ ma ageni. Ũmeke maũndũ mega, ũmonekanĩre no marũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwathani mũigua na mũtugi, andũ aku nĩmekumagara mathiĩ kũraya na gũkuhĩ. Nĩtũgũgenda, nĩtũgũthiĩ ng'endo Mwathani, tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo, tũkwenda kũregana na mĩtino, nĩtũkwenda kũhoya tu tũkinye kũrĩa tũrathiĩ na tũcoke tũrĩ agima. Nĩtwaregana na ikuũ iria cionekete mĩtino-inĩ, twaregana na nguraro, twaregana na mawathe marĩa moimanaga na nguraro mĩtino-inĩ Mwathani, ona ũthũkangia wa indo Mwathani. Ũka rĩu ũririkane andũ aku, ũka ũtũhe tha cia rũgendo, ririkana matũithagia indo iria tũkuaga, ona nginya atwarithia bodaboda a mĩithikiri, a gũthiĩ na magũrũ, a gũkuo, a gwĩkua, makĩgera thĩ nyũmũ, makĩgera rĩera-inĩ, makĩgera maĩ-inĩ, makĩhũthĩra mĩgithi. Mwathani ũkana nĩgetha ũtuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũtongorie na ũtũterebe. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũrũĩrĩre. Ũka Mwathani na nĩgetha thutha ũyũ maũndũ maitũ magĩre. Mwathani tũninĩre kĩeha, tũninĩre ihoru, tũteithie tũkĩgũithia thĩ ta nguo ndehũmbũku, twĩhumbe gĩkeno gĩaku, tũgĩe na ihinda rĩa gũkũgoca na gũgũkumia. Rĩu Ngai mwega na Ngai mũtugi, ona kwĩna maũndũ magiaga andũ na magathĩnia andũ na magatũrigithia tũkoimĩrĩra kũ, no nĩ tondũ we nĩ wotheri witũ na hinya witũ na thayũ witũ na ũhotani witũ, tũririkane. Ririkana ona arĩa othe me mawathe no marũmbũyagie no mahotanagĩre mũtũrĩre-inĩ wa o mũthenya. Ti itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩtũkwenda gũkwĩhoka mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩtũkwenda gũgwĩtĩkia mũno makĩria Mwathani. Ngomana na mabataro maitũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũigua mũcayo wa ngoro citũ tũgĩkũrĩrĩra. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ no tũkĩre. Ĩtĩkĩra Mwathani tũgũkana nĩgetha Mwathani wĩonanie. Ĩtĩkĩra tu Mwathani kũririkana andũ aku. Ĩtĩkĩra kũririkana ngoro ici ciĩna mĩhĩtio cinamũre. Mwathani amahinyĩrĩirio nĩ stress na depression na meciria na mathũgũta na marakara, Mwathani ũmagarũre no macenjie. Nĩtũgwetereire Mwathani, nĩtũgwetereire tu Mwathani, nĩtũgwetereire tu. Ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra tu gũtwĩtĩka na gũtũhingĩria na gũtuonekanĩra. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi, kambuni ĩno ya Royal Media nĩtũkũmĩneana na kũrĩ we Mwathani. Ũmĩririkane na ũmĩrũmbũyagie, ũmĩtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani Ngai, na ũikarage hamwe nayo. Na ũririkane chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice ya Miss Macharia na family yao. Tũra wĩ Ngai na Mwathani, na mũmatũria na mũmamenyereri maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona arĩa othe mahetwo ũhoro wa gũtongoria kambuni ĩno Mwathani Ngai, arĩa othe mahetwo ũtongoria ikĩro-inĩ ciothe Mwathani Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, atĩ wĩtĩkĩre tu Mwathani magĩtũtongoria na ithuĩ tũkĩruta wĩra tũgathĩkaga na tũgekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Thengio Mwathani, tũkĩhoya tũhe gwĩtĩkĩrĩka na gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ Mwathani Ngai wa matũthikagĩrĩria ũguo kwa Inoro, ũromaririkana na ũromarũmbũiya ona mahinda-inĩ maya Ngai, na megwatĩre kĩrĩa mabataire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ amonjoithagĩria gũkũ Mwathani, ona o matheremie no magacĩrie na biacara ciao Mwathani igacĩre na wongerere angĩ aingĩ. Gwata ona matũthikagĩrĩria wongerere angĩ aingĩ. Rĩu amemerekeine ona bamĩrĩ ciao maririkane Mwathani no marũagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ wega Ngai wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩ wega Ngai nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga na waneka Mwathani Ngai. Nĩ wega rĩu ũgĩka macio mothe ona ũkĩririkana amemerekia Inoro na bamĩrĩ ciao. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Kamwe na macio kwĩna mabataro matũmĩtwo kũgerera SMS ya 22989. Ona kũrĩa kwa X kwĩna mabataro matũmĩtwo Mwathani ya Tinoro Kĩaikana Mũturi wa Mũirũ. Kwĩna angĩ matũmĩte mabataro mao kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Ona kwĩna angĩ matũmĩte mabataro mao marĩ kũrĩa kwa YouTube na angĩ nĩ silent listeners. Ĩtĩkĩra gũtũigua, gũtũhingĩria, gũtuonekanĩra, gũtũhotanĩra, gũtũkĩra Mwathani Ngai, gũtũtira gĩthithi gĩaku gĩa tha, gũtũma tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime Mwathani. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ, ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Uga amen, amen, amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na wĩtĩkie atĩ nĩ ũkũhingĩrio mabataro macio maku. Rĩu We wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ mwathani, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere. Nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau haniĩ kĩra rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Amen, amen, amen. Ngai mwega na Ngai mũtugi, a maumbũra na mahera, marekere na wandĩke marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũmatũrĩrie kĩhonoko na ũmaiyũrĩrĩrie wega waku. Arĩa matahonokete marohonoka, arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩu we uma na ibataro rĩngĩ, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio. Nawe wahonoka, wĩtheme itindo cia arĩa atendi, umbũrage Jesu nĩ mwathani, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũhoyage Ngai ndũkae ũkinya magerio-inĩ, na ũthomage maandĩko, nake Ngai nĩ arĩkuonekanagĩra, nĩ tondũ atwĩra tũtigetigĩre hamwe na ithuĩ, na nĩwe ũrĩtũhoragĩrĩria. Ona magie niĩ haha, Ngai nĩwe mũrũi mbara, arokũrũĩrĩra ona rĩu, ona wikendi ĩno ĩ mbere itũ. Mwathani ũtwarane na ithuĩ, in Jesus name, amen. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Mũrũi mbara. Mũrũi mbara mũnene, ũndũagĩra mbara. Yandagũmĩrwo nĩ mbara nditũ mũno, ndabatarire hinya wa mwanya hotane, na menye we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno. Iyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Yarĩ mboto nene na yabangĩte kũnina, menye we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani. Baba watũmire ũkanĩrĩre o wene, ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Nĩngwendete ndĩnawe ndĩ mũhotani. Ngariũranaga arĩa mararũa na niĩ, thugundĩrio ruothe ũkamaconorithia, arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine, ũrũaga nao baba ũkamahumba. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Ndũrĩ waremwo, ndũrĩ waremwo. Nĩwe ũteithio wakwa na ndũmba yakwa ya ihiga, nĩwe ũtheri wakwa gwata ũhonokio wakwa, hinya ũrĩa ũnyitagĩrĩra muoyo wakwa nowe, gũtirĩ kĩndũ ndũ kana mũndũ ingĩtigĩra. Jesu nĩngwendete, mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Mũrũi bara, mũrũi bara. Oh yes, Jesu nĩ ngwendete mũrũi bara wa kũgegania, bara ciothe ũrũaga ũkahotana na gũkagĩra, arokũrũĩrĩra, arondũĩrĩra, arotũrũĩrĩra, na tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia. Atwĩra mwathani tũtigetige na tũtikamake, nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩwe ũrĩtũhoreragia na agatwĩkĩra hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ngũririkania atĩ ningĩ kũrĩa kwa Wingo wĩ mũrũmbũiye, nĩ tondũ rĩu gwakinya hau, ũhoro nĩ atĩ ũkuona ũigĩrĩrĩki nĩ matereba thomithie mena ũbacĩrĩri, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ ũgakinyio kũrĩa ũrathiĩ wega, na to ũguo ningĩ ũgakorwo atĩ rĩu nĩ ũraheo cashback wahũthĩra Wingo wĩ ta customer ao, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, na nĩ atĩ ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũka download app ĩyo ya Wingo, kana ũgatũma SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga ithuothe Wingo, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩni, na nĩgetha njũke ngũhe kĩrathimo rĩu. Ĩni, Psalms 91. Oh yes, nĩ ma. Na rĩu arĩ na ithe witũ tũkĩingĩra weekend ya kerĩ ya mweri wa 10, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, mũikarage kĩgunyĩ-inĩ gĩake, na nĩ arĩmũhotanagĩra na akamũrũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha menye mwathani ona ningĩ mũmwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ rĩu ona tũkĩingĩra weekend ya kerĩ ya mweri wa 10, ona tũgĩtũra. Kĩrathimo kĩu gĩtwane na inyuĩ mawĩra-inĩ, biacara-inĩ, kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, mũtũrĩre-inĩ wanyu na mũthiĩre-inĩ wanyu na mũtũũro-inĩ wanyu wothe, ũtũũro ũcio muonage Ngai arĩ mbere yanyu na akĩmũgitĩra, na nĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũgĩa na wikendi njega. Tuonane Sunday rũcinĩ kanitha-inĩ Mũhotheres, Gĩathĩres, Gĩcunjĩres, Mehiares, Irathimobu na Mategares wa Kĩmũrũĩ kĩa Inoro, na Ngai wa muoyo arotũkinyanĩria. Amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha thomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkia mũthĩ Joy wa Macharia egũkũ e wika. Yes. Na nĩgetha oke aihũrie kuma thaa 8 ikĩhanda thaa 10, ũkorwo kũrĩa kwa YouTube tweteire ithuothe maitho maitũ marorete kuo. Tuge atĩa na niĩ ti njamba, ndakuona na maitho. Wewe. Ona nginya nĩ ũreterera. Ona nĩ njeteire mũno tondũ we Papa. we wĩ mũndũ wa ma surprise. Enda kũmarutĩra rwa kĩhonoko. Eh. Kidogo kidogo. No nĩ tũkuona thaa 10. We reke tweterere thaa 10 tuone. Na ũgathaka rũciũ Sunday. Sunday. Nĩngũrũthikĩrĩria weekend ndore kana nĩũkũingĩra kĩonoko mita-inĩ. Ndore kana nĩũkũingĩra kĩonoko Nĩ rwega mita-inĩ. biũ. Nĩ rwega. Ngũrweterera mũno. Nĩko nĩ thaka wa itherero kĩa Murang'a rĩrĩa wĩna mundi rĩ. We. Nĩ tũkũrweterera mũno. Sawa, saa 10. Ĩ thaa 10 andũ othe meterere hau nĩgetha rĩu tũsapoti mudada. Thank you, darling. Mudada Joy. Thank you. Karibu sana. Asante. Thank you. Ukienda weekend njega. Ona wewe ũndũ ũmwe. Ngai akũrathime. Amen. See you on Monday. See you on Monday too. Monday ndio nakuletea nakuleteanga blues. Blues, yes. Muthenya nĩ ndambĩrĩria wiki. Nĩ ndwambĩrĩria wiki. Niĩ na rĩu twĩ sawa. Ya wiki chonjo. Tuko gangari. Aya. Asante sana. Ũkĩgĩa na weekend njega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Minista wa Ũgendi Rebecca Miano, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa mabarabara Engineer Joseph Mbugua na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku nĩo maratongoria mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria taũni ya Engineer o hamwe na kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩteithia ũrĩa ũrĩ mwena wa Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mazingira. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩa ũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ na nĩgetha tũmenyithie makĩria. Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ twĩ thukuru-inĩ wa Mwĩteithia kũrĩa ũmũthĩ kũrĩ na igongona rĩa kĩbũrũri rĩa gũkorwo mĩtĩ ĩkĩhandwo, na gũkũ igongona rĩa ũmũthĩ rĩratongorio nĩ minister kana waziri wa ũgendi nĩwe Rebecca Miano hamwe na PS wa barabara nĩwe Engineer Mbugua. No nĩgetha gũtaũkĩrwo maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ ngorwo ngĩnyitanĩra nao nĩgetha hihi magĩtwĩre muoroto wao. Nĩ thengio mũno twĩ gũkũ Nyandarua tũkĩte kũhanda mĩtĩ. Ũmũthĩ nĩ Mazingira Day, andũ othe maumĩre mahande mĩtĩ, na thimu ya mwaka ũyũ nĩ kũhanda mĩtĩ ya matunda, tondũ twahanda mĩtĩ ya matunda ciana citũ nĩ ikũgĩa na matunda ma kũrĩa, magĩe na afya, na tũkũgĩa na benefit maita merĩ, nĩ mũragĩa na matunda na irio cia kũrĩa, na nĩ tũra